Nĩ mũrũrũngano o ta ũrĩa ũngĩ, ĩndĩ ũyũ wĩna ũtiganu. Andũ akũrũ, ũkũrũ wa makĩria ya mĩaka 90 nĩo moimĩrĩte barabara-inĩ. Gĩtũmi, mwaka mũgima matirĩ marĩhwo marĩhi mao ma kahũa. Arĩmi aya moigĩte makoretwo makĩrĩrwo oro kũrĩhwo mbeca ciao, na rĩu wetereri wao nĩ ũkinyĩte mũthia. Tũtindaga tũkĩrĩrwo na matitũneaga, na ithe iria ingĩ ciothe nĩ ndie, tũgakĩũria atĩrĩrĩ kacitũ ciathire kũ? Nĩkĩo tũnganĩte matũhe mbeca, na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, tũrenda mbeca. Nĩ mahithũrĩtie atĩ ti kahũa kao gatagũragwo, ĩndĩ nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũikara wega, nake mũrĩmi agathiĩ na mbere na kwatĩrĩrĩka, gũita thigino akĩrĩma, namo magetha makamũkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Kaĩ tũkĩrĩmagĩrwo arũme magũrage ngari, na ithuĩ tũtindage tũhũtĩte na kahũa no ndawa maratwĩra tũhũre, na nĩo matwendagĩria. Arĩmi aya rĩu nĩ marakaĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa umĩte mwena ũcio oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wao Moses Kuria mamateithie, na magatheria wega atĩ nĩ moĩ broker nĩ cieheririo thũgũrĩ-inĩ ya kahũa, nĩguo mũrĩmi wa kahũa ateithĩke. Tũrenda Uhuru atũteithie, angĩkorwo kangĩ na gũkũ nĩguo imĩte gatundu. Tũrarĩo nda nĩ nda ingĩkoguo mwana wakwa-rĩ, nda nĩ nyingĩ mũno. Na ndikwenda kũmũkuhĩrĩria. Mwaka wothe tũtirĩ twarĩhwo ona ndururu, no Dithemba no 10 rĩa kũmbanĩirwo. Tũrarĩ na kĩrĩgĩro kĩnene mũno ta atĩ twarehe kahũa gaitũ tũtigũcoka gũtunywo, na rĩu tũtirona ta twĩna kĩrĩgĩrĩro. Arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ matigwetete ũndũ kumana na gĩcanjama gĩkĩ. Arĩmi a kahũa nĩ makoretwo magĩteta kumana na marĩhi mao gũcerithĩrio, thogora mũru wa kahũa, kwaga indo cia ũrĩmi mwega, oro ũndũ ũmwe na kahũa kao kũiywo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Kibe.